pale the late alituachia nice tune. Yes, Yeah, The Life. it's a big tune Of Karenjo. Michael Ngoge. And Michael Goge. Yes. Our spiritual leaders. It's a hogo yo. Hogo yo. They are bad examples. Goge na kene muici wa ngari. Na mwe wira akene. Nake kũrĩra akene thimũ. Akamaigĩre biacara. No, they are many. Many. Nĩrũnogoraga mũno. Because it is still happening. Yes. Tondũ andũ no maheni arĩa angĩ. Andũ mahenagia arĩa angĩ. Na andũ no magũthũkĩrie mũtũrĩre muthuri. Yes. Ndana kũhe ũhoro ngakwĩra it's good by the way, especially andũ aya upcoming na ona atumia na family ici irambĩrĩria kũgĩa tũnyamu tũnini no agakorwo mwĩ ritho nĩ mũgũitwo thĩ nĩ kĩrĩa nĩ andũ aya maikĩtie matukũ tondũ me ũiru. In fact even biblically nĩ harĩ rũgano rũganagwo rwa a young prophet and an old prophet and what transpired and what happened. Ndĩrĩ gwethera rũgano rũu tondũ tũraria rĩu ũhoro wa the prophets. Yes. An old one na ũrĩa hĩngĩcire the young one. Wanyita. And it is still happening even in our world. Yes. Waikoraga ati family nini nĩ kwĩyakera yaka mũgakĩambĩrĩria kuona andũ angĩ tarĩ role models cianyu mũkaingĩrana nao na makamũrenga magũrũ. O ũguo mdogo na andũ gũkĩra andũ makĩonaga ndũĩ nao andũ niĩ nĩmamakagia rĩmwe mũno. Yani nĩ ũrona mũndũ ũkona tarĩ role model mwega but you are not digging deeper. Yes. Tondũ after all you are supposed to dig deeper. Yes. Tio kuonaga mũndũ ũkona nĩ acenjia ngari ũkaigua atĩ na maũndũ maya nĩ makoraga especially the ladies now from upcoming families. Yes. Yeah. Kaigua nĩ mwanyitana kũrĩa tarũ kũrĩa ũgakoraga atĩ nĩ ũrakĩenda rĩu gũtambũrwo nĩ arĩa mũgĩikaranagia nao estate. Ũguo nĩ ũkwenda kũnyitana na andũ angĩ rĩu me estate ingĩ mwĩciragia iga igũrũ kidogo mũkorengwo magũrũ tu mũkĩona tarĩ itherũ ũkĩona tarĩ o mũcetho waku ũgũthũka tu tondũ twĩna mĩciĩ ĩikarĩte wega financially no maũndũ maya mangĩ mothe nĩ moru kwisha. Nĩ mathirire kĩrĩa mekĩte tu no mbia menacio no maũndũ marĩa mangĩ mathondekaga mũndũ macio matitũraga thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo. By the way, gũtiũranagio ciũria gũtiũranagio uma kũ wakinya thaa cigana muma nao icio ciũria itiũranagio aca na rĩu harĩa nyina ngarenda kũbuata acio na ciana cianyu no wengenye nĩ ngenge hau nĩ aracemaniria ngana madamu angahũ nĩ metagwo madam marĩkimaga maĩ nginya thaa mũgwanja cia ũtukũ we ũmũhingũragĩre wĩ kũura ciana rĩrĩa acoka. Yes. Na ndarera nyina ngaria mwirage ati we ona ũrwo nĩ mũthuri wake ndatindanagĩrwo na ndoyaga thimũ ona keithĩ ndagĩthiaga yako ningĩ nĩ mũrenge kĩrĩa moko nete atangĩkĩra becha nacio nete atangĩkĩra. He can do everything for himself. We ita hebu tupatie nini nyingine hapa round nyingine moja na ukuje na ice cubes and your wife is not paying anything. Yes. Tondũ ũrĩa kĩrĩ na indo ũrĩa na kanyamu andũ acio mathiĩte magĩthũkagia mĩciĩ tondũ kwao nĩ gwathũkire kwao nĩ kuorire tene. The same ona mbena ya rume we've seen men that telling us ukaigua mundu ekwira ati wenda huragirwo thimu nĩ muka ati ekira nguo Friday boot agacoka Sunday hwainĩ arenda muikare ũguo mukure nake ndĩrona ndingĩikarania ndũngĩmwona akĩhũra thimũ we na ũrenda gwaku muikare ũguo na mwĩna wengenye mkona watoto wadogo you are going to lose everything. Everything. No gũtĩote nginya kĩrathimo kĩa Ngai iyo yote itaenda ũkĩonaga tarĩ o itherũ ukiona kama ni mchezo ni wega kuragia ciuria no karoraga ati ona device ici uraheo ri ne ciaku we tondu tare ure ria twakoragwo na guku na kacukuru ndire we no wetwa na cemania na andu kou
na nĩ atumia amagĩkorwo na tũnyamũ twao mena tũindo twao na nĩ ũgĩkĩona mũtumia ũcio nĩ agĩũkire na kahĩĩ gake hau kamũbugo Akaigĩtwo wega na nĩ kaige wega na nĩ karatũmwo tari ngari-inĩ gakanengerwo iratũ ici ingĩ cia mũkanye nĩcitegetagwo tari nĩ openi na gĩkorwo nĩ tari nĩ slippers kagĩre atĩ tondũ nĩ anoga nĩ gwĩkĩra high heels. Rĩu ta imagine mũkaguo atĩ maceraga no ta ũcio mũtumia ta ũcio nĩwe mũrata wake ũrĩa wa hakuhĩ tondũ we ndoragio gwake kũmũria nĩkĩ mũreka na mũndũ ũcio gaka nĩ kega nĩ kangenagia tondũ gatirĩ mahũthĩro maingĩ na nyondo ciake iria ti thiru nĩ hĩndĩ aratigire kuokithia ũrĩa rĩ ona nĩ ariganĩirwo ciana ciake nĩ nene iria nini ciĩ secondary irĩkie na kũu ekũmũdrive na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mataro marĩa ekũmũhe ti ma kĩwango gĩake aca na rĩu tondũ nĩ hĩndĩ atĩ no akĩona rĩu na nĩ arakĩmwĩra atĩ ona no marĩme gĩtũngũrũ atĩ arĩma gĩtũngũrũ kana nĩ aigĩte atĩ anga ngũkũ cia gũthĩnja iũndũ ciĩho rĩu ũkaga kwĩra tuma na ng'ania na ideas ciake cia igũrũ mũno hĩndĩ ĩyo nĩ kenda business idea na business ideas the following day agarara agĩtahĩka gatinda agĩtahĩka nĩ mangova ndamenyerete kũnyua ũguo we airwo njohi nĩ ũrĩa kũmũhũtĩrĩria rĩu she's going to lose it. Yes eventually mũndũ ũcio mũhe kĩndũ mĩaka ĩrĩ kana mwaka ũmwe na nuthu magĩkorwo arũgamĩtie family ndĩkorwo ĩrũgamĩte na no amũchoche by the nginya mwĩre aume gwaku kũrĩa nĩ mawatho ma nakũ ratinda makoragwo nake na ona akamwĩpromise akamwĩra nĩ ngũgwethera handũ na nĩ ngũgwethera wĩra and all that ithaa ciana githĩ ndegũthiĩ na mbere na gwĩthomithia ciana toka kwake unafanya nini nowe gwake ndarĩ auma tondũ kwao rĩu gũtikoragwo na mũrania hatirĩ kĩndũ kĩngĩ matigarĩtie tiga mbeca gũtirĩ ona bamĩrĩ hatirĩ rĩu ũcio rĩu atĩ nega na reke tũkameraga haha tondũ caitani nĩ atuaga mũraika wake otheri we wonage mũndũ hau geciragia atĩ njĩrĩ wate agũtwarithĩrĩirie atĩ agũcagũra we arenda gũtigĩrĩra nĩ akũ uplift nĩ agũteithia wone otheri rĩu gũkũ tũkoragwo na arũme angĩ ũkaiguaga mũndũrũme ũcio by the way waima Friday agacoka Sunday na ndarĩ na problem we ũguo nĩ amenyerire ũguo na nĩ ũrokaga na arĩ na indo biũ ena indo nĩ arenda rĩu ũkambĩrĩria kuonaga ta indo cionagwo ũguo we waima Friday ũgoka Sunday tarĩguo indo cionagwo ũkambĩrĩria bamĩrĩ ĩkaragara kana ona mĩethere-inĩ ĩyo yaku Ngai ndangĩkũrathima ũgakĩrathimwo na nĩ kĩrĩro na maithori nĩmo marakinya mbere kwĩ mwene nyaga no rĩngĩ na rĩngĩ nĩwe gũgathikĩrĩria even your circles nĩ kũrĩ andũ ũtagĩrwo nĩwe gũkorora kĩrathi gĩaku na level yaku harĩ ĩrĩ no kona andũ amwe wa maroro ũguo agũkora kuonaga macoretwo X thĩinĩ wa ũthiũ wao for demolition tondũ ona mũndũ ũcio nake ndangĩthiĩ kũraihu atangĩcenjia atangĩcenjia mĩthiĩre no ũcio we nĩwe ũrenda ume thutha atĩ nĩwe role model nĩ ũthikagĩrĩria mataro make mũndũ atĩ okorwo nĩ ta Friday teo mũkũnyua mũnyue na nowe ũragũra ndarĩ na rũu nĩwanyita aikarĩte hau 11 wone ya thimũ ahũre thimũ ũiguria ũroka thaa cigana wanyita ũroka thaa cigana na 11 ya rũcinĩ we mwatinda nake akagĩrwo nĩ ndereba agatwarwo na nyuki akahoneria hangover na kũu we nawe mũgathiĩ mbara kwa mũgagu umagia hau bamĩrĩ ĩkaragana ĩgũthũka tu mũndũ nĩ wega gũikaraga akĩroraga kĩrathi gĩaku nĩ kĩrĩkũ na arĩa marakũ advice ũkarora level yaku nĩ ĩrĩkũ ũroya advice kuma ao mũri agĩrwo gũtũngana na mũri ũguo nĩguo kwĩragwo mũri acemanagia nakĩ na mũri reke mũri acemanie na mũri andũ acio hega group makoragwo na nĩ marĩ WhatsApp group yao ya andũ marĩkirie maũndũ ma kĩmũciĩ tene na ũhoro ũgĩthira na atumia nao marĩkirie ũhoro wa kĩmũciĩ na ũhoro ũgĩthira rĩu ũcio nĩwe ũrenda atĩ ũnyitane nao ũgũthira tu there was a story and ndakwete hĩndĩ ĩmwe haha sometimes back and
it was a very interesting story, as much as it was a very bad situation. Ya mahinda-inĩ macio. Around, I think it was around, around 2011 or 2012. Ngai akarathima Kanda. Tondu hindi yo biacara ni ciakirutaga wira. Karathima Kanda. Kanda ĩyo ĩgakĩambĩrĩria kũgĩa na tũnyamũ, na ĩkambĩrĩria kũrehaga indo kuma outside. Ĩkĩingĩragia here. Yes. Nake incorporate now the wife. Now thĩinĩ wa gwĩtheremithia kĩ? Biacara. The wife naye na tondu nĩ akĩambĩrĩria gũkĩarahũka rĩ, akĩnyitana na mũtumia ũmwe, mũtumia twĩtaga matarĩ azuri. Ndũkuona. Akĩnyitana nao. Rĩu akĩnyitana nake. Nake mũtumia ũcio nake akĩmuonia atumia angĩ. Wanyita. Aya metagwo rĩu empowerment. Ĩtagwo girl power. Wamĩona? Yes. Rĩu tondu andu ni oru ri, na nĩ wĩkata andu ni oru, na andu matiendagĩra andu wega. Wanyita. Those ladies tondu nĩ makĩrĩ na tũnyamũ twao ri, nĩ mambataga na gũkũ Naivasha. Wanyita. Magathiĩ kĩndũ gĩtagwo mũcemanio. Na rĩngĩ mekũingĩra kũu ta Thursday, to makĩrĩ na tũnyamũ, makawacoka rĩngĩ ta Sunday. Tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ na mũriũ. Gũtirĩ na mũrania. In that group, the only lady who had a husband was that woman that I'm talking about now. Yes. No warĩ na kĩ? Na mũthuri. Rĩrĩa athire group-inĩ ĩyo magĩthiĩ rita rĩa mbere rĩ, we athire akĩmera okorwo mũthia Thursday, mũcemanio nĩ warĩ wa Saturday, me I'll come on Saturday. Yes. Ndoka Saturday and then I'll come back. And she did that. Yes. Agĩthiĩ na agĩwacoka mũcemanio tondũ nĩ akĩingĩrire group icio ciake ciama icio. She came back. Yes. Acoka rĩ, no akĩmenya rĩu agĩkiuga maũndũ marĩa aiguire na andũ acio makĩaria ndũ akĩrehera mũthuri. Akĩmwĩra rĩu gũkũ rĩu nĩ kuo ti kũndũ kũngĩ. Nĩ kũndũ, we have big ideas. Yes. Gũkũ nĩ kuo. These women, by the way, their ideas are so bright. Yes. Ideas are so big. Yes. And maũndũ marĩa mararia nĩ maũndũ ma gwĩkũria. Anyita. Yes. Kĩmwĩra ũguo nĩ sawa. Mũcemanio ũcio ũngĩ ũgĩkĩbangwo, ndũkũbangwo kũndũ kũngĩ, ũkũbangwo Naivasha ĩrĩkũ? O ĩyo. Ya magĩthiĩ rĩrĩa magĩthire rĩ, my ladies wakamchocha akamwambia there is no need ya gũtindaga we ikaroha. Aria na mũthuri waku ũmwĩre atĩrĩ we nĩ ũgathiĩ rũciũ na gũtikĩrĩ ũndũ mũũru ũkĩrĩ. Nĩ tũkire nĩ ũndũ wa empowerment. Yes. And they even called the husband, wakĩona kũmũhoreria ciathire cikũrũkia. Nĩ ithuĩ twĩ nake, koguo ndũkamake kana hihi nĩ gũkĩũra orire. Yes. Mathaa mathianga rĩ, tondũ mũcemanio rĩu nĩ ũkĩrĩkire ciakinya kĩndũ ta thaa 3 guo rĩ, akĩambĩrĩria kuona nĩ kwambĩrĩria kwĩ maũndũ mambĩrĩria kũhanĩka. Kwĩna andũ maroka mena nderu na ithuri majoini mũcemanio ũyũ na akĩambĩrĩria kũintroduce Wanyita. This is Mike. Say hi to Mike. Say hi to this. Uyu nake no. Waga ni computer engineer. Uyu wa developire code ya kiria ya M-Pesa. Coding ndio weka coding. Na ndio mwana kambuni ile itagwo kina. Wendagia kiria. Potaga andu. Yes. And the night became a night to remember. Yes. And akiona na atumia ya matiraraga mukawa. Asa. Yes. Mathondekagirwo to tents. We riu nona maica macio ni maica uraya. Yes. No riu ndamenyerete maundu macio. Ndari akoma tentini. Ndamenyerete. Ndeto iyo ati okumukawa-ini ri. Okumukawa-ini. O matikurara mukawa thiini. Acha. Maguthondekerwo tent. Marenda tents. Yes. Now you see. Yo maisha wechi ni muchuri. Netiguo. And it happened that o miarangio-ini ndũ njĩra nĩ thiaga ekora. O kugatagati-ini njĩra ĩgĩkatia. Nĩ orire njĩra. Na mũtumia ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩno ĩngĩ megũthiĩ mũcemanio, ũyũ wa mũintroduce akĩmwĩra atĩrĩrĩ. We nawe rĩ, mũndũ akĩgarũragĩra ngima na ngando we nawe.
Nditiguo na rĩu agĩtuĩka indoctrinated iũndũ-inĩ irĩkũ icio iũndũ-inĩ akiuga nĩ sawa na aya makĩrĩ atumia makĩrĩ na indo tia tuoro ũguo. Yes, so even the people who are coming are big people nĩ andũ onao very loaded. Rĩu rĩ harĩa ũhoro ũkagĩra rĩu ũkarehera thĩna nĩ atĩrĩrĩ atuĩka introduce na akĩreherwo tondũ we ndehota wetu wa mũthemba ũcio ija mũno mũndũ ũtanyuaga thigara kwĩrutana yake ya kũgũra nĩ kũheo aheagwo kana mũndũ nyua tarĩu ũkĩigua mũthoni aranyua bangi ũmenye ti yake aregũrĩire nĩ mũndũ ũramũ introduce kana ikũhe mwene she became introduced now. But can I tell you that night mũndũ ũcio areheirwo akĩinũka tondũ mũtumia ũcio nĩ ainũkire the following day rĩu akĩinũka ainũkĩirie mũrũme mũrimũ completely planned Anita, executed, and finished. HIV positive. Yes. That's the one night. Weka ũndũ atarĩ eka rĩngĩ. Na kwĩnyitithania na andũ arĩa tu atĩ nĩ arata ake. Not realizing that mũndũ ũmwe enyitithania nake was her enemy. Tondũ Saitani nĩ atuaga mũraika wake. Otheri. Very sad. Very sad. Yes. Tũhoe. Ndo horo ũcio very sad mũthoni hoera mũtumia ũcio macio no ũte mahoe but it is very sad. That's exactly what happened. Okay, imagine now from there atĩ nĩ agũthiĩ na nĩwona mokĩte makanyita na mũrũme mambĩrĩirie kahora magoka maraithĩte kahora then ona mũndũ ũrenda kũmuoneta arenda kũmahe lift maingĩre lift mambate oro ambate oro rĩmwe tondũ mambate mena mũrũme tondũ haha rĩu nĩ ambate wiki ambate na lift ewe but little did she know and I'm telling you rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩkĩoigire ndĩga it's good to question na nĩ wega kũrora nĩ ha ũratonya nĩ arĩ kwacio ũrenda mũtwarane nao tondũ maũndũ maya nĩ maũndũ makorete ona andũ atũreta rĩu family ici nini andũ aya me thĩinĩ wa kĩrĩa wa middle class inawapata ũgakoraga atĩ ũkĩgeria gũtengerania na mũndũ nĩ wate family yaku na gwaku nĩ gwathũka and blessings anoroga there rĩu ũkambĩrĩria kuga he mũndũ aire njata nĩ ũkuga tondũ rĩu hau rĩ nĩ kuga nĩ njata yaku yairwo mũirĩtu wa wĩra aire njata nĩ gũikĩrio he kĩndũ waikĩirio maroho waikĩirio atĩ tondũ niĩ itagĩkoragwo na maũndũ macio gakwĩre andũ mararutana mĩtugo na gũkũ na nĩ mĩena yerĩ. I'm not talking about ladies, I'm talking about even men men twina men aingĩ mũno mathũkĩirie arũme arĩa angĩ mĩtũrĩre na kwanja na nyamũ metaga mathropas korwo ara tu ugaga nĩ kata no tama nĩ amenyaga mũhiki ũcio anjĩrĩ mũndũ nĩ amũĩri ihinda iraya anjĩrĩ mũrata wake nĩ amũĩri ihinda iraya koguo nĩ amenyaga ũrĩa ekaga hihi onete kũrais kũrĩa wambĩrĩria kũrais akĩmenya ũyũ I'll tame them na ngũmũtĩmue na nginya mũka na watĩm mũgũtĩmwa tu ndatemi wao kana andũ gũkũ athiĩ kũria mũndũ agora ndekwenda ngoma na rĩu thĩna nĩ atĩ nĩ ũĩ story ta ĩyo mũtumia ũcio ona gũtirĩ kũndũ angĩhota kũmĩheana ndangĩmĩheana so akwamba aikare gwĩgakinya gũtuĩka atĩ ona nĩ mamenya mena mũrũme no ahirire arĩkia kũhirwo nĩguo angĩmĩheana and it will take eons nĩgetha atuĩke nĩ ahirwo. It's not a joke. Andũ meho metiarĩ gũgũthũkĩria mũtũrĩre wambĩrĩria kabiacara ka mbaũ mũndũ ambĩrĩria kuona nĩ ũroka wega wambĩrĩria kũrĩithia ndomba mũndũ ambĩrĩria kuona nĩ aroka wega nĩ ũroka wega wambĩrĩria kuonania mbia ciaku here and there nake mũndũ amenya we nĩ ũkũinamia you are going down ndĩroreire and I'll make sure that I take you down. Wambagĩrĩria kuona ngurubu icio ũkonaga kũrĩa mwathiĩ andũ acio maroka we ũroka we wika makũria nĩkĩ mũthuri kaĩ ndore mũndũ ũngĩeta ndũkĩreke ũyũ
na magukite no uyu ndukiarie ngigia no uyu muira eni na tondu ucio kaigua wi mwega muno tondu ni undu mwega kaigua wi mwega muno tondu story riu metha ni story ni cia yura room eni atari to kinyua whisky mundu acoke gwikire konyak ezona orongigicura miromo we uthiete kuu wikire wacoka ningi watugwo na iringa na nduri na mahia tondu hena mundu uria urakirugamirira mabili we arauga ciothe cikirwo ona ndaroraga ciothe cikirwo ngirathi imwe ciothe biro cia metha ino yothe ndio uratinda nja na thimu ukiuririria rori ikinyite ha ya boru rinde ikurukitie boru ukamenya kabiacara kau ka rori ona ndio ukambiria gwathamia kanua hau ukimeraga ati waita rori imwe ya boru igutigagiria kiria 200 mathate mone araigua kamenya we ndirabatara muthenya umwe njethe tuindo I'll take you down na go take down undu gutura uririkanaga na ni akiui au ikiria through pass ni aramenya mundu ucio no ni arakimenya oya kwambia kumwira ngacia thire ngacia ikuru ndikwenda ngoma kai we utoi maundu ria maikaraga riri uthiaga uguo gotangimenya kwigita kai mundu utari we coka gicagi akwira uguo ni wikete Pet Towns, technical